Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media na mwiroreri wa Kish wa Muthoni TV. Nie ndimucokerie gatho ni nyumuthiaga na mbere na tunyitirira na nie ndimuhoyaga ngikoro urerera video citu na ndurira subscribe gakuhoya na giteo usubscribe no hinye notification bell negetha tuki upload video ugakorwo wa mbere na kwirorera na mwiroreri muthenya wa muthi twina mugeni wa mwanya muno na nikoretwo ngikurehera rugano kana marugano maingi especially mandu aria mathiete mabururi mananja ni ndakoreheire rugano rwa Madam Wathire agikwirira kuria Saudi Arabia na ni ndirona family no irathi na mbere na kurumirira kihoto kia Madam ucio na tugakihoka Ngai ati maundu ni maguthie wega na thirikari ni kuingirira nigetha korwo agiteithika na muthenya wa muthi ndarehe Madam ungi haha wanakorwo athiete bururi wa nja bururi wa Saudi Arabia guthi kuruta wira no gitumi kiria giatuma tumurehe muthenya wa muthi ni agutumenyithia tondu wi hau nigetha ukorwo ukigwa rugano rwake you will learn 1-2 things iria cigukorwo cigiguteithiriria muno makiria no nyende ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na umite ku. Okay, ndamo geithia na ongerere thauti aria riu ni kwaria ni ndamo geithia eroreri a Castro Media. Mahamari jitagwo Angeline Wanjiru na nyumite Murang'a. Yes. Waciarirwo Murang'a? Njiarirwo Murang'a. Haya. Angeline, hena gitumi kiria giatuma tugwite guku muthenya wa umuthi no nyende utwire mukurire waku briefly uria ukurite aria muciaranirwo nao muri aigana negetha riu haria wakinyire riu ukiuga riu ni kwirugamirira tondu ithuĩ he miaka tukinyagia o mundu wothe akaona riu reke nyumagare. Okay, witu ni first born tuciaritwo turi athatu of which kuri aria wamepass lakini sai wenye tuko turi airetu atatu ni na nini ni mukuru. Yes. Muturire gukorwo uhana atia riria mwiko Murang'a uguthomera ku ginya urikie cukuru kana asa tuciarirwo gicagi ku Murang'a tugacoka tugathomera Kasara tugoka guku Mwiki Kasarani. Lakini although mimi hakwa ni githomo dia thomire ugo ndakinyira kindu class 6. Yes. Yeah. Haya ni wa githoma ni warikia riu muturire waku ukuwambia atia warikia cukuru? Nilienda ndathire kwandikwo wira wa nyumba kuringana na hali iria twari. Yes. Rimwe first born se makoragwo na horo ucio by the way mwiroreri na no nyite mbaru ati mundu ni ma first born ni ma sacrifice aga muno ginya education negetha ndiwe mwana witu munini athome ni hiyo situation ulijipata ati reke aya me thutha wakwa kana uyu wi thutha wakwa reke we athome reke nie njikare time yo aciari akwa matiari no hoti ucio nikio twa decidire dige cukuru ngisaririo wira wathomaga riria yari hago ndadropire gifaki riu aingira. Yes. Wow. Haya ukigima wagimarari riu waumire ni watiga horo wa cukuru ukwamba uikare mucii kana wandikwo wira wa nyumba ri ukuruta ihinda rigana atia? Ndarutire wira wa nyumba ngicoka hari wira-ini ucio ndarutaga ri mutumia uria ndarutagira ri akindeithiriria ngoro na kiria na kothi yakwa ya gwika hair dressing. So ndaumaga ndarikagia wira ngaingira kirathi kia hair dressing. Yes. Lakini riu ndacokire ngicoka Maragwa ngiuma Mwiki kuria aciari maikaraga ngithi Maragwa riu ku ndandikitwo na no kunderutire kothi. Yes. Weruta kothi wa coka gicagi ugocoka guthia atia? Na ni ndarikirie azine ndarutire wira na ngirikia kothi no ndiathire na mbere azine uria mundu augaga ni warikia kothi wathi kwandikwo wira wa gucuka wa saruni ndauma kuu ri ngicoka mucie guko riu Mwiki kuria riu tuikaraga twetega mucie ngisaririo wira kundu kungi wa nyumba Zimmerman. Yes. Riu ku ni ko ndarutaga wira wa nyumba riu Zimmerman niguo
Naona ndatigire cukuru ndi class 6 yani ndirathii ona mbere na kumachua riu ndi Zimmerman hau niho ndanjirie kwimenya yes. Haya, ni waruta Zimmerman ukuruta ihinda rigana atia? Kindu mwaka umwe. Yes. Arafu wacoka wauma kuu? Ndauma kuu ri Zimmerman ri ngicoka mucii hau niho riu ndaingirire azinda ndakorirwo na I think na fair uguo niguo ingimita ngikora riu nindagia nda ya mwana wakwa wa mbere. Yes. Yeah. Na ngihika. Nindahikire riu. Aya, thutha wa kuhika ndahika ndikarire ndirenda unyitithanie karogano kau wega nigetha tukinye haha riri haha riu ni urathie Saudi Arabia. Ndahika ndikarire muno kihiko-ini tondu ndahikire Kasarani Mwiki kuu twikaraga ngitwarwo gicagi Mugoiri kwa muthuri kwa muthuri ngikara kindu mieri 2 tukirehana iguru uguo riu ngiuma ngicoka mucii ndacoka mucii hau niho ningi ndanjirie gwika uria ngiona mami ni ahana ta arakara kaundu ta kau tondu nona ndauma kwa muthuri ndoka mucii na kuringana situation iri hana ni ndarutaga wira ngeka uria ndekaga thaici ndacoka mucii ndire na hinya ucio ndikiria ndina ndai hau niho riu ndekire uria ndandicaidire kuma mucii riu ngiandikwo wira wa nyumba ndiona ndeo ya mwana ucio niguo ngorwo ndikiria ni provide hiyo mimba cause nimetoka kwa bwana na aciari akwa matingihota ngiandikwo wira wa nyumba I think yari na kindu mieri 5 6 hau uguo ndingiririkana ngiandikwo wira ni mutumia ari single mother ni ndakirutire wira wega na ngiona wira bia cia maternity na cia nguo cia mwana hakinyira handu hindi ya kuheo mwana ri ngicoka mucii tondu ndiakire na kundu gwa guthii ngithie Mwiki kuu niko ndagereire mwana ndacokire mucii na ngikara kindu 2 weeks ngicoka ngiheo mwana ndaheo mwana nitwikaraga yani na ndiure ngiuga no mie muiritu guciarira kwao na mutire no hoti no nginya muciari ari korwo na kaundu kau ga kwaria kwana muciari timukenu ni muraika ni arakuikiria tuciugo muiritu uri gufuatite nake ena tumathara tondu riu arafuata mukuru nona no ni ndeumireirie wega ta wega tondu utire kundu kungi ingiagithire ngirera mwana wakwa kindu mwaka umwe ndio kuu mucii ngicoka Mwiki tana kuro uguo ikurite ri he kundu twetaga Kieni wokire mutungatiri agiaka kanitha riu uria mundu athia kuhoya gibaru ari agikorwo ni akatunyumba twa mabati kuringana uria twarehanaga iguru na mamire nie ngihoya kanitha iyo handu ha guikara makiheo ikaro na mwana wakwa riu nini ndatahaga mai ma kanitha niguo tukorwo twiki ngorwo ngikorwo nini na mwana wakwa ta riu ta kiatika wa kanitha riu ndakiheo nyumba ni ndauma mucii azini riu ni ndanjia guikaro ni ndagikarire kanitha ikihana ta yarika na riu igukirika ri ni gwika atia ni kweguta no itengutite kanitha itanoka kurika ri he handu hakoragwo na itagwate garbage kuno ndathiaga ngarogota irio cia ngurwe he mairio twarogotaga andu magoka makagura azini gakorwo ngifidi mwana wakwa hamwe nani haya
Jesus. Wehe hinya mwiroreri maya ni maundu maria andu mahitukagira muhuro uyu wa riua rimwe ni guthiaga gukarituha maundu ukona ta maundu makinyete mwisho no Ngai ni akoragwo na gitumi kia gukorwo wi muoyo tondu riria wi mukuo mugikoyo uire wakwa ni wora no riria utakuite riria wi muoyo Ngai ni akoragwo na matanya maingi muno na muturire waku na nikio muturire uthiaga ugicenjagia no korwo ukihitukira maundu maritu ihinda riu no Ngai agoka agakwambararia o rimwe wehe hinya riu uraruta wira ha kanitha-ini na bado ni uraruta riu ibaro icio cia kwendia irio cia ngurwe ugo niguo yani ugo niguo ndekaga tondu Saturday nirio garbage ciarogotagwo na nirio andu mo riu tuunganaga handu gikurubu-ini kiu gia takataka amwe magoka kurogota cuma ciao na aria mararogota irio cia ngurwe makarogota tukendia tukona kiria gia ruboco rwitu hani hakinyire handu garbage nayo igiuka ikimomorwo ikihana ta ya momoro ni ngirigwo riu ngwika atia nyumba ni kuheo hetu kanitha-ini ngirigwo ngwika atia hagikorwo na muro andu kiria aria mokaga guthima cia metagwo atia survey ni manjui tondu ndaikaraga kanitha-ini survey umwe agioka akinjuria atiriri akinjira hari mutumia na ikaraga witagwo Murang'a igetagwo Kangema Kangari ti Kangari he karitwa kangi kaundu ta kau kahuhia he mutumia ikaraga na kuu na mamu wao ni aracaririe mamu wao mundu wa kumuikaria ni tondu ndakiri na thina ri ngiuga ni nguthii na mwana wa na ngigithie twikarire kindu mieri 3 giona kuu mususu ucio nake ndio kana ni sukari yake na guka niki ari na maundu make nie ngiwaia gucoka ngiwa riu haha hakiri ciakwa arafu mieri iyo 3 ri ndiumite ndihitwo no ndatwara na kuria ndirihitwo ndirikara na susu ni anjia maundu make tondu nginya fair nie ni kuheo ndaheagwo ni maneiba nie ngiuga atiriri nie haha wona ni uyu mwana guthi kumutwara mucii yani mamenye uria megwika nake na nie nyengu tondu hindi o mwana ari na kindu miaka 2 na nuthu na nie niguo ndekire ndoire mwana wakwa ngiuka nginya Mwiki na ngitiga mwana ndatiga mwana ri mami uria utigaga mwana ugacoka no minya ndereirwo kuu ngathi kwa mundu njui murata mami magakorwo ni acokire tondu ndari kuo makanjia kunjaria bahati mbaya ri kana mzuri uria ngiuga ri ngioneka riu ni kwanjia kundengeria ati ni ndatiga mwana hau niho ndamoregia atiriri muranjira thie na mwana ni riu ndiramutwara ku na ndikire na uhoti hau niho ndamwire riu gutiga mwana wakwa biu ena miaka 2 na nuthu ukimutiga mucii wehe hinya hede uramutiga uthie ku ndire na gwa guthi wathire ku riu hasa ndathire mucaria wira o wa nyumba
ndacaririe wĩra ndoneirwo no menye ndakoretwo ndatiga mwana rĩ ngĩthi kwa mũrato njũĩ akĩnjĩra wĩra akĩnjĩra handũ ngũthi kũria wĩra hau ndathire kũria rĩ ngĩrĩrwo wĩra wa kĩrabu itarĩ ndaruta no nĩ ndarutire hĩndĩ ĩyo twarĩhagwo kĩndũ 1500 per month? Yeah, 1500. Okay. 1500 nĩcio twarĩhagwo every month no ndiaikarire ona ho ndiaikarire harĩ handũ hetagwo Santon handũ Mwiki na Santon no amena rĩu niĩ ndirauma nja atĩ mũciari nĩ ekũigua nĩ andũ arĩa manjũĩ nĩ mekũnyona mathi mauge rĩu no menya tũhetwo nyũmba kũu ũguo ndĩraruta na gũtirĩ mũndũ gwitũ nyuaga njohi ũguo matingĩmenya niĩ ngĩruta wĩra hau na hau ngĩona mũtumia ũcio rĩ ndarutagĩra wĩra rĩ nĩ arĩa kĩrabu kĩngĩ Sukari wĩtagwo Sukari akĩndwara ningĩ kũu ngĩthi ngĩruta hau nĩ ndonanĩire kwaria niĩ njũkĩte kwĩitũrũra twonanĩire na mũndũrũme no ũcio nĩ wandutire rĩu kĩrabu na ngĩthi ngĩikara gwake tarĩ kĩhiko-inĩ ũguo no gĩtiakĩrĩ kĩhiko tondũ tũtiumĩte tũthiĩte gwitũ ngĩthi kwa mũndũrũme ũcio tũgĩikara after gũikara rĩ kĩndũ I think tũikarire mĩeri niĩ ndianire mwaka kũu tondũ nake arĩ wa haro nĩ andũ arĩa manyuaga makahũrana niĩ ndiaikarire mũno ningĩ ngiuma kũu ngĩcaria wĩra wa nyũmba ngĩthi bureau ngiuga niĩ haha wĩra wa kĩrabu nĩ wanema koguo kũhika okorwo nĩ kũhika mũndũ tũtareciria ũhoro wa mwana wakwa niĩ ndikwenda ngĩcaria wĩra ningĩ wa nyũmba ngĩona wĩra Lang'ata kwarĩ high rise ngĩthi wĩra high rise na ngĩruta no hakwa ndimenyaga nĩ ngũma ũrĩkũ mũtumia ũcio arĩ mwega na arĩ mwega biũ na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndamũhĩtĩirie nĩ ndaumire kũu nĩ ndaikarire kũu kĩndũ mĩeri 8 na nĩ ndamũire sincerely amũire kĩ mbeca iria yani ndacokire kwenda pini Lang'ata ũkĩnyitwo ndanyitirwo after mĩeri I think mĩeri 3 hau ũguo ndamũire mbia ciarĩ 20 na ngĩcoka ngĩnyitwo no twĩ high rise rĩ nĩ twakoretwo twathamĩra tũgathi Lang'ata rĩu Lang'ata ĩyo nĩyo ndamũire tondũ nĩho ndoneire mbia tũtiakoretwo tũikara Lang'ata ndoire mbia ciake na nĩ njũĩ ndahĩtirie na nĩ ndaherire na after kuma Lang'ata rĩ baba nĩwe wandutire Lang'ata baba nĩ ndĩmũrutagĩra ngobia biũ tondũ nĩ ũrũgamaga nani nĩ waikarire Lang'ata mũno kana watwarirwo tu arabu ndohetwo mwaka ũmwe kana bodi ya ciringi 50 no ndaikarire mĩeri 2 baba nĩ wokire kũnduta anduta rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gwakorirwo gwĩ kĩndũ 2011 2012 hau ũguo gũgĩkorwo Saudi Arabia nĩ hĩndĩ kũrahingũrwo andũ mathi Saudi Arabia ndikana nĩ 2011 kana nĩ 2012 hau ũguo
nona riu ndauga rang'ata niĩ ngiuga atĩrĩ niĩ handũ ha gũikara gũkũ rĩ niĩ kaba thiĩte kũ thiĩte Saudi Arabia baba agĩpinga ũhoro ũcio na Saudi Arabia ĩgĩkorwo nĩ ya cancel gũtirĩ kũthiĩ nĩ yahingwo hĩndĩ ĩyo nĩrĩo yahingirwo 2013 rĩ ĩkĩhingũrwo baba akĩnjĩra atĩ na baba nĩwe wakorirwo wa mbere kũmenya akĩnjĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa weciragia rĩ magũthiĩ Saudi Arabia rĩ rĩu no ũthiĩ ngĩmũria baba githĩ ndwaregete akĩnjĩra aca rĩu thaa ici rĩ no ũthiĩ ngĩmwĩra sawa nĩngũcaria agent na tũgĩcaria agent harĩ agent warĩ kũu estate ya kũu Mwiki atwaranaga niĩ ngĩmũcaria akĩni connect na office niĩ ngĩthiĩ na ngĩ-apply hĩndĩ ĩyo passport twoyagĩrwo free na ngĩoerwo passport kĩndũ 2014 ĩyo rĩ ĩgĩũka kũingĩra rĩ tondũ ndathire gwĩ kĩndũ 2013 no 2014 yangorire kũu Saudi Arabia hau nĩho rĩu thabarĩ yakwa ya Saudi Arabia yanjĩrĩirie 2014 ngĩikara ngĩruta wĩra kama kawaida mũciĩ warĩ mwega biũ niĩ ndingiuga ũhoro ũru wa Saudi Arabia ngĩruta wĩra na ngoro yakwa yothe ngĩruta wĩra na yani tondũ rĩu baba nĩanjĩtĩkĩrire yani ndetĩkĩririo gũthiĩ nona mũciari angĩkwĩra ũndũ tiga nĩ wambaga gũtiga no akũririzi ũgeka ũrĩa akwĩra ngĩruta wĩra no ngĩruta wĩra rĩ ndakoretwo itathiĩte Saudi Arabia rĩ sorry nĩngũriganĩirwo rĩ ndakoretwo ndahingũra account ya bengi ya Equity ngatigĩra mami kĩrĩa kũmwĩhoka tondũ nĩ mami nĩanjiarire ngamũtigĩra account yakwa ĩyo ya Equity na namba yakwa ya gĩbandĩ na ngathiĩ na ngamwĩra atĩrĩrĩ mami contract ĩrauga atĩrĩrĩ tũrĩrĩhagwo ngiri 25 ũguo rĩ ũkahũthĩra ngiri 7 ici igĩrĩ ũkanjĩkagĩria kĩ akaunti-inĩ yakwa na akiuga nĩ sawa niĩ na tondũ ndakĩmwĩhokete biũ na ngoro yakwa yothe rĩ na ngĩgĩthiĩ hakiri ciakwa itirĩ kũu ona itianyonagia kana no ũrĩa agĩkire ngĩthiĩ wĩra ngĩtũma mbia ndĩ kĩndũ mwaka wa ũgĩthi wa kerĩ rĩ ngiona message ikijira yandikitwo atĩrĩrĩ usitake kujua nani lakini nakuomba kwanga unajiwekea pesa yako hau gikorwo na doubt ino namba nĩ yao na no ũyũ wanjĩrwo na ndiũĩ niĩ ngĩhũrĩra mami ngĩmũria mami ndi harĩ ũndũ ndĩrenda gũkũria akĩnjũria atĩa mami mbia ciakwa no ũnjigagĩra kweli akĩnjĩra nĩkĩ gĩatũma ndũnjĩtĩkagia ngĩmwĩra ndinauga ndigwĩtĩkagia he no nĩ kũria ndoria he tondũ niĩ ndigũkũhenia kũringana na ũrĩa ndona rĩ na message ĩrĩa ndatũmĩrwo rĩ na ndiũĩ namba nĩ yao rĩ nderwo ndĩigagĩre mbia ciakwa mami agenja onokorwo ũgakora ngiri 100 ngaitarĩ ho rĩ atĩ nĩngagũcoke ngĩmũria mami ũguo nĩ ũhũthagĩra mbia ciakwa akĩnjĩra Wanjiru ũcio message ĩyo wona rĩ tigana na mbia ciaku cieho no na kũnjĩrĩte atĩ onokorwo nĩ ngiri 100 ahũthĩrĩte nĩ agacokia na niĩ nditindanĩre hakiri ona ciakwa ciume kũu ngĩruta wĩra no ndĩratũma mbia ngĩruta wĩra ma 2014 2016 November nĩrĩo ndareheirwo ticket yakwa ya gũcoka kũ Kenya kũreherwo rĩngĩ tihũre mũciĩ njuge
mami muthenya fulani ndirio ndirakinya Kenya. Mami anjuririe uroka gwika atia. Gimuria mami ati uga atia. Asa ndina koria na uru. Gimuria after miaka ĩyo yothe kanjuria niki ndiroka gwika. Ko tarenda njuke. Akija sasa ndugakorwo ndugeciria uru we o no ngakwena uru ni ugucoka ngimuria gucoka ko riu nie ngiuma kou ni ndari na kuru hakiri ciakwa cia guthira message iria ndatumirwo na mami gitumi kianjuria atiriri ndirathi gwika atia ni ndakinyire of which ndakinya Jomo Kenyatta ri ni ndiari na fare ni hure thimu njire mami andumire ke ngimura mami ndakinya ndumira mbia na M-Pesa ni atumire na thiete mucie mwiki riu baikarago mwiki twathi mwiki ri mami ndamukorire mucie anjetereire no ni ndakoretwo ndacererwo tondu rangi ciakwa itiakoretwo ciakinya ugo ni twacietagirira twiritwo tucieterere ugo ndakinyire kindu thaa 5 Kenya no mucie ndakinyaga kindu 6 tondu nona ndacereirwo guku ngieterera rangi icio tweraga tweterere ngikora mami anjetereire giti-ini akomete yani ono uria mundu aigagira mucie ukona mundu muciari ndana gukenerera ena stress no ndarenda kumukania kindu kiria aigereire hau aigereire marua ma form bahasha akijia kodare ni ndakinya uguo ngai ni muira aigereire bahasha metha-ini ona itahurukite akijira ati ino ni mbica ya kuma gikiria kia mbu thibitari kwaria mani akoragwo na arthritis ino yakire marungo ati ni ahurirwo mbica ahuthiriria ngiri 100 kuhurwo mbica hakiri ciakwa cikimuria mami ithe ndukoragwo na kandi ya NHIF mbia cie atia ngiona ni muciari ndi gutinda ngihe stress tondu ni hindi ndakinya njeterere ari uria kwaria tondu riu ni kwaria riu arakiaria ni kwi akenja kunjira ati we ati gutire mbia o muthenya ucio ndakinya hau ni hwanjiriirie anjiriire gutire mbia na kanua gake gutire mbia anjige gutire mbia cie bengi ngimura mami urenda kugo na ingithii kwite gutire ona ki bengi ata nini gutire akenjira gutire ngimuria mami na mbia ri icio ciothe miaka 3 ri utwaraga ko akenjia kunjira ati angahena hindi no nani ndanyitwo ni confusion ngimura ha mami ndiguthikireria no njitire baba oke athikiririe ke story yo ni ndari na marititi maria ndatumaga na mbia ma Western Union ndokite namo ngira baba ngihurira baba ngimura baba tondu baba ndio ndaikaraga mucie ikaraga Thika ngimara ni ndakinya na ni ndirenda uke akinjuria kai kwena uru ukinyire ri ngimwira ndakinya thaa ici no ni ni ndirenda hari ru ndirenda twike ni ndirenda uke no ndia mwirire niki ndakaume na ku ena stress ciake ninge ekete ni okire ngimuhe maratathi maria ndaumite na Saudi Arabia agika mathabu make mami niwe ndumagira mbia na mangitumira mami mbia ndakoragwo ngimwira atiriri ringi negera baba ngiri 3 negera baba ngiri 2 na ngakorwo ndera baba mami ni egukuheke no baba ndenda kindu kuma kuri ni tondu anjuragia ni ciake ndiramuhe nyambe ndia no na ngimuhe ringi ngiuria mami ngihe mami na kiakajure ndiramuhe ciake yani ni muci ni ndimenyaga nikendie kugo ria gwenda ndimenyaga baba wanyu eka mathabu riu augire baba eka mathabu ri
ciarĩ kĩndũ ngiri 600 ma kĩndũ marĩ iria niĩ ndumĩte Western Union, iria ndumĩte na Western Union, na ciokaga kwĩ mũciari, kwĩ mami rĩtwa rĩake. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, baba, hau niho ndamwĩra, baba, cioka ngiri cigana? Akĩnjĩra, ngĩmwĩra niĩ gũtikĩrĩ kĩ, gĩtũmi kĩa ngwĩte nĩ rĩrĩ, njũrĩria mami mbia kũrĩa cirĩ, mbia ciakwa cieko. Tondũ niĩ aranjĩrire gũtirĩ kĩndũ anjigĩire. Baba akĩnjũria atĩ, mami ndakĩrĩ hau akomete. Baba akĩmũria atĩ, Wanjirũ arauga atĩa? Mami akiuga atĩ, akiuga atĩ ona arĩa nĩ mbia cia mwana wa, ona arĩa ona okorwo nĩ we okorwo nĩ kũrĩa nĩ mbia cia kĩ. Baba akĩmũria atĩ, rĩu kĩu nĩkĩ, ĩyo nĩ anja ĩrĩkũ? Wauga unange mwana moko? Na niĩ ndakũria kĩũria, mbia okorwo harĩ ũndũ ũrekaga, harĩ kĩndũ ũragũraga, harĩ kĩeya, tũgĩbuatĩrĩre at least mamenye ndĩna kĩndũ kana hena kĩndũ kĩragũragwo. Mami akiuga gũtirĩ. Hau nĩho ndanjirie kumbũrĩra baba, he mũndũ wandũmagĩra message akanjĩra ndĩbange ndikanatũme mbia ciakwa, itamenyaga namba ĩyo yarĩ yao, tondũ niĩ no message ndonire, na ndoria mami akĩnjĩra atĩ onokorwo nĩ ngiri 100 ngahũthĩrĩte nĩegeka atĩa, nĩagacokia. Hau rĩu nĩho niĩ ndanyitirwo nĩ depression, ingiuga niĩ ndiũĩ kana nĩ depression kana nĩkĩ, nona nĩ November. He mũrata twaragia nake ndiona kũu Saudi Arabia, niĩ ngĩmũhe story yakwa, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we uma mũciĩ, we arĩ mũndũrũme, niĩ ngiuma mũciĩ ngĩthi Kariobangi November. Niĩ ndathi Kariobangi ngĩhana ta ndahika. Kwĩ mũrata ũyũ? Arĩ mũrata. Niĩ ngĩhana ta ndahika na ndaikara kwa mũndũrũme ũcio biũ. Rĩu 2017 na 2017 18 haha niho rĩu ningĩ ndanjia process ya gũcoka Saudi Arabia, tondũ nona rĩu twerwo tũcenjie passports. Niĩ ngĩcenjia, ngĩng'ang'ana juu chini ũrĩa nguona passport. Mũndũrũme ũyũ gĩtũmi kĩa nyume gwake rĩ, ndonire ũyũ ndarĩ na, yani ndaranjuria ũhoro wa mwana wakwa. Mwana wakwa no gũkũra arakũra, hĩndĩ ĩyo arĩ hakuhĩ kũjoin high school, I think alikuanga 6. Hakiri ciakwa cikĩhingũka cikĩnjũria, angĩkorwo mũndũ ũyũ ndarĩ anjuria ũhoro wa mwana rĩ, na no gũikara tũraikara rĩ, maica ma mwana wakwa nĩ megwĩka atĩa? Nĩ megũthũka. Mimi nika decide gwĩka atĩ gũcoka Saudi Arabia, tondũ gwakoretwo ningĩ kwahingũrwo 2019 April. Niĩ ngĩcoka Saudi na ngĩthiĩ ngĩruta wĩra wakwa kama kawaida. 2019 no hĩndĩ ĩyo gũtirĩ mbia ndĩramatũmĩra, no 2020 tũkĩform kĩama kĩa family, cousins. O mweri twarutaga ngiri 3. Niĩ ndoete mĩtĩ ya andũ 3 ngandĩkithia niĩ, no nĩ ciakwa niĩ, sister yakwa kaka kanini, mami agĩcoka akĩjoini, no mbia nĩ ciakwa, no nĩ ma cousins. Niĩ ndatũmaga mbia. Mami athire 2019 2020 nĩrĩo twafomire kĩama kĩu nginya 2023, tondũ nĩrĩo ndagĩcokire Kenya December-inĩ. Niĩ ngĩcoka Kenya ningĩ rĩ 2023 rĩ, ndĩhokete, niĩ ndarĩ na mwĩhoko, as in niĩ ndacoka Kenya rĩ, passport yakwa ĩrĩo na mĩaka gũcoka,
njoke njarie wĩra onakorwo nĩ kũndũ kũngĩ at least mwana passport ikorwo yakate ndimirutithie wĩra kamũira expired expire na ngoro ngiuga nĩ ndarĩkia we wa gũthiĩ Gulf ngĩkoria ngĩcoka Kenya ngĩkora mbia ciakwa ningĩ ici cia gĩkundi o mũthenya o ndaingĩra ũguo mami ningĩ kama kawaida hĩndĩ wanyitĩtwo nĩ stress ngĩona ningĩ nĩ anyitwo ngĩrigwo nĩ kĩ nona hii ngĩrigwo nĩ kĩ no ndĩna kũu thĩinĩ ngĩigua hũra thimũ no ũrĩa hũrĩra rĩ nĩ mwarĩ wa maitũ ũyũ njokete akĩmwĩra ndarenda tũhĩtanie nĩ ũndũ wa mbia niĩ ngĩigua ngĩhiũha ngĩthiĩ kũmũria atĩ nĩ mbia irĩkũ akĩnjĩra atĩ nĩ moire rũni na rĩtwa rĩakwa kai ngĩmũria rũni rũrĩkũ akĩnjĩra gĩkundi gĩkĩ gĩa makazi nĩ tuoire mbia ciaku ũguo gũtirĩ mbia ci ngĩmũria mami mbia niĩ mũkĩoya nĩ mwanjĩrire ũrĩa mũndũ agĩthiaga kuoya kĩndũ ũgakĩ-inform ũgakorwo ũkĩmenya mũndũ nĩ moya mbia niĩ gũtirĩ ũndũ manjĩrire gũtirĩ ũndũ ndoĩ mathire makĩoya mbia na rĩtwa rĩakwa atĩ nĩ ndamatũma na nĩ mbia ciakwa mbia moya matwarire kũ ciama atĩ niĩ nĩ njũĩ niĩ nĩ ngũmenya nĩkĩ mekĩte nacio wakĩrwo anga nĩ mĩrango magũrĩte ya kĩrĩa rĩ niĩ nĩ ndaugĩte ndamerĩte werwo nĩ ng'ombe niĩ ndiamerĩ mbia ciarĩ ciakwa tondũ o mweri niĩ ndahakikishaga ndembe njũkĩte ha kũitũrũra no angĩkorwo ndĩrahenania nao moke mearie niĩ o mweri niĩ ndahakikishaga ndatũma 10,000 cia irio either mwana wakwe cukuru kana ndarĩ cukuru hĩndĩ ĩyo bũndini niĩ ndahakikishaga ndatũma nona hii rĩu ndarigagwo atĩrĩrĩ gĩtũmi gĩoke oe mbia ciakwa na ndatũmaga ũguo ngĩmenyaga mami nĩ akoragwo na thĩna wake na no nginya agũre ndawa nĩkĩo ndatũmaga mbia ngĩcoka Kenya niĩ ndirakora mbia ngĩmũria hakiri ciakwa cikĩrũga ngĩũria he hĩndĩ ndorĩtie sister yakwa atĩrĩrĩ nĩ wamenya mami ũrĩa njĩkire 2014 hau anjĩrire atĩrĩ na nĩ mwarĩ wa maitũ anjũririe atĩrĩ nake hata akikula hiyo pesa si ni mama yako oria baba oririe mami nake mami akimũria atĩ aria mbia ciake cia mwana wake wakwa yani sister yakwa rĩ nyonaga makorogo meki na mami yani na nĩ ũgĩthi gũcorrect mũndũ kana kũria rĩ ũkerwo nĩ wacinũrana kana nĩ waria ũru na nĩ kwaria waria kana hihi nĩ mũciari ndũbatiĩ kũmũria ũndũ nona hii nĩ ũndũ ũcio nĩ ũngiaga mũno hakiri ndigũkũhenia ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu mũndũ akũhĩtĩria rĩ ndũbatiĩ kwaria ndũbatiĩ kũria ciũria tondũ nĩ mũciari niĩ haha nĩkĩo njũkĩte kwĩitũrũra ngĩcaria ũteithio tondũ niĩ ndigagwo atĩrĩ gĩtũmi kĩa mũciari eke ũndũ na ndarona tarĩ ũru areka na nĩ kĩa mwana wake na agĩka ũndũ ndarenda kũria kĩũria na kwanza mbia icio cia 2014 augaga ũrĩa ndĩmũcambĩtie atĩ anga nĩ ndamũcambirie ngarigwo ndĩmũcambĩtie kũrĩa niĩ haha ndagĩũka kuga kwĩyanĩka kwaria thaa ici nĩ hĩndĩ ndakĩaria tondũ andũ akwa matirĩ mamenya atĩ 2014 ndarereirwo mbia tuge matata cousins matirĩ mamenya magũkĩmenya thaa icio korwo nĩ mekũmenya mami augire yani tũkĩaria nake rĩ for example ndĩna thĩna njarie nake auga ndamũcambirie ngamũria atĩ mami kwaria ma njĩra menye ngũcambĩtie kũrĩ ũ ningĩ rĩ ngũcambĩtie atĩa atĩ githĩ ndũgire ndarĩire mbia ciakwa ciaku
kamwe akwaria mama mini urite mbia ciakwa nwarire na nie maundu macio ndanindire na ndakuheire na nikio ndacokire nginya Saudi Arabia ringi na ndionaga maundu maria matene no we niwe omona niwe omonaga iyo dio kana kwari iyo kana kwa iyo reu iyo nie ndamuhurire thimu ngimwira mami hari undu nie ndirenda gwika ndiamuhithire akinjuria atia ngiba nie ndirenda guthi kwiturura tondu every time twaragia nawe ri rigi ni ndirenda uteithio tari wo hana ri ukajia kunjira yani tumaundu nginya ni ndigagwo ri ngimwira ni hari undu ndirenda guthi kwaria tondu ni uga njugaga ati ni warire mbia ciakwa ri ni njugaga ndirenda kumenya njiraga u na nderire u anjirire ati nderire Abdi uyu ri ni murata twamenyanite nake 2014 murata uyu ni murata yani ngiuga ni murata na njira ingi nene biu tondu ndina kuu ndaguraga indo online we niwe wani connectaga na nduka na indo ciguka cimateithie for example ta TV nyamu ino igwituma indo cia kuruga ici mathufuria kiki we ni uguthi kuoda akaheana sigekatia sikaderivo ati ucio niwe nderire ngimara atiriri mamire ke nguire rimwe mundu ni akiraga uguo ukarigwo ukwaria nao maundu-ini mamwe ukona tu witurure he murata onekana ni gute riu Abdi agikora ni anga niwe ndakirire nie ndikio no ngamuria atiriri koro ni gugocambia ri andu akwanyu ni mangiui 2013 kuma 2013 no ndirire ki no ahuthirire mbia ciakwa gutire mundu ui riu umuthi ndigukuhitha nie niguo ndiramwirire ngucaria media na niguthi kwiturura heane rugano rwakwa tondu nie undu uyu turaga ugaga njuga ndarire mbia no kauga na umatharau niguo ndurike ngoro ndakihota gugiteithika na kuu njai mundu agiukia kinda tondu ni ndigaga nikindie ngoragwo njikite na ndarakwira ni uramuigirira tondu ni imani akiredia no menya no utheke muno ingikuhingura akaudio kange ndiramurekordire na ni aramenya ndirarekondi acenjia statement akiuga ngithi nduga ndarire mbia ciaku na ningi ndiramucoka ndiramwira yes wakirire mami na mundu ni gwitikira etikagira kiundu kiu gigakuma na ngoro utige kuigua yani gwiciria ni akoragwo na murigu akoragwo akuite no nie ni ndamuoheire tondu hakiri ciakwa itire kuu nowe okaga na kiundu akanduriria ngoro nie ni ndurikaga hakwa nie ni ndurikaga tondu sincerely ni maniarire na aroka tari jino nona i tondu rimwe muciiri rimwe mami ni okaga yani ni riu ndi muciiri ndirokire Dithemba-ini nima ni ndokire na mbia ciakwa no nia yakwa ngiuka Kenya ndiokaga guikara Kenya edi ngukite ndokaga njoke njarie wira ni ndokire na ngihuthira mbia iria ndari nacio ni ndamakire riko mbia ciaku ciritwo mbia ciakwa ngiaka riko ngiaka riu ngikorogera tukimomora kiugo kinyamu kia ng'ombe tugiita kagoto mahiga thimiti kiuguo uria ciugo cirakwo thiko ici cia kuhatwo tugiaka na indo njeru nona i twahuthire riko na kiria hari indo icio ciothe ri twendacokire nginya ngigura ng'ombe ri twahuthirire kindu 200 ma kindu tondu ng'ombe ndagurire 85 kiugo kia ng'ombe ni kiarire hakuhi 100 na riko tondu indo thaicio cirari goro sincerely
ibati rimwe twagũraga 200 na mabundi maũndũ mothe onie ciakwa ciretwo no nĩ ndĩrenda gwĩtuo yani tondũ no mũcina no mũciĩ ndĩrenda maikare maica mega no ndarona ngĩka ũrĩa rĩu ona mbia ndanjirie kĩndũ mweri wa gatatũ gũtũma documents cia gũcoka cia gũthiĩ wĩra mami akĩanjia matharau yani njino iria ciracinũra na kũu akĩanjia yani no ti rita rĩa mbere he hĩndĩ anjũrĩtie orĩtie atĩ kaĩ gũkũ tũrĩ atumia erĩ azin baba maũndũ magĩkĩka rĩ niĩ mũndũ wa mbere gũteng'erera nĩ baba harĩ ũteithio ngamwĩra kũrathi baba kanjĩa we umĩrĩrie wĩtue kĩrimũ kĩ ũguo no he hĩndĩ anjũrĩtie rĩu rĩarĩ rita rĩa kerĩ gũkũ kaĩ tũrĩ atumia igana ngĩmũria mami gĩtũmi kĩa tondũ nĩ rita rĩa kerĩ kũrio ũrĩ nĩkĩ gĩtũmaga ũrio ũguo gũkũ akĩrĩ gwaku na gũkũ ũrĩ we wĩ mũtumia wa baba kaĩ atumia igana ũramaanisha atĩa nĩkĩ gĩtũmaga ũnumanie na baba tondũ kũnjũria kaĩ tũrĩ atumia igana it means aramaanisha wana ndĩkĩ ndĩ mũtumia wa baba na ngĩra baba akĩnjũria haiya nĩguo akwĩra ngamwĩra na mwarĩ wa maitũ karĩa kanini rĩ karĩho ngĩmwĩra ona enda kũmenya mababa rĩ ũrĩ umaku na nĩ rita rĩa kerĩ tondũ baba mami nĩoĩ maũndũ mothe ngĩka rĩ lazima no nginya baba akorwo akĩmenya tondũ niĩ nĩnda hope yakwa nĩ yathirire heke yani trust ingiuga ũguo mami nĩ ndĩmwendete biũ no ndingĩmwĩhoka kĩndũ na indo ciakwa kaũndũ fani rĩu maũndũ makwa baba nĩwe ngoragwo njĩkĩte atĩa rĩu mami anga nĩ aturĩkire tondũ nona maũndũ makwa rĩu ngoragwo baba ngĩenda kũmenya ũndũ ndeng'eraga gwĩ baba no mami nĩ akoragwo na grudge ĩyo rĩu kwĩ mweri ũyũ o mwaka oro ũyũ rĩ niĩ ngĩdecide ngĩona mbia ciakwa nĩ ciathira na mami nĩ anjia kũrehe fujo ciake na visa yakwa ndĩrĩ rauma nilikuwa nimeapply kazi visa ndĩrĩ rauma ngĩdecide kuma mũciĩ no itaumĩte mũciĩ ndaumire mũciĩ kĩrĩa mweri wa gatatũ mweri wa kerĩ-inĩ hau he mamu mũnini wakomete thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩdonate thakame after kũdonate thakame nĩrĩo ndokire mũthenya ũyũ ũngĩ nĩrĩo decidire kuma mũciĩ no ngiuma mũciĩ ndokire ngĩikara Mũrang'a kwa mũndũrũme ũngĩ twakoragwo ndũgũ nake na hau nĩho ndimenyaga hau kana nĩho ndagĩrĩire nda kana nĩ ha ndimenyaga kwaria ma no menya kaba kwaria ma niĩ ndimenyaga nĩ ha ndagĩrĩire nda tondũ nona ndauma kũdonate na no athimwo thakame yaku ndũngĩdonate ũtarĩ thakame ndũngĩdonate wĩna nda kĩndũ kĩa mbere nĩ ndathimwo ngĩrwo ndĩ sawa nĩ ndaheana thakame ndaoka mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ndoya thabarĩ tondũ ndonire mami haha kũringana na njino ici aranjinũra haha tũtigũika na niĩ ndiendaga kũhe mwana wakwa stress ũyũ mũndũrũme tondũ ahota kuona nyina agĩkwo ũndũ arakare arie mĩario nĩ ngiuga haha niĩ no ndĩe ngũtĩ tondũ mwana arĩ cukuru ndakoretwo ndamũcokia cukuru ngiuma ngĩthiĩ Mũrang'a kwa mũndũrũme ũcio ngĩikara kĩndũ wiki kwarĩ mweri ndadonatire
match igĩũka kũingĩra ũguo ndaikarire kũu wiki mweri mũgwanja rĩ ngiuma kũu ngĩthi Nairobi Zimmerman ngĩũka kwa agents ucarie wĩra wa nyũmba at least ngoragwo wĩra wa nyũmba ngetagĩrĩra kĩ visa yakwa yume ngĩũka ngĩruta ndiramenya ũrĩa hana ngĩruta wĩra ndĩraruta nĩ ndokire kwa agent na ngĩonerwo wĩra ndambire ngĩũka na gũkũ gwĩtagwo atĩa mwĩhoko nũku mwĩhoko ngĩruta mĩeri 3 mweri ũcio wa gatatũ wa kana wa gatandatũ ngiuma tondũ ndonire visa nĩ ikara na nĩ ndĩrarĩhwo mbia nini ngĩcoka ofici ngĩthi ngĩũria wĩra ũngĩ ngĩtwarwo rĩu Kiambu base kũrĩa ndĩ Kiambu rĩ ndĩgũkũ ndirauma wĩra kwaria tondũ niĩ njũkĩte kwĩitũrũra na mũtumia ũcio no mũmũhũrĩre thimũ niĩ ndiumaga wĩra hĩndĩ ĩyo ndaikarire kũu mĩeri 3 itarĩ ndauma nginya off kana kĩ ngĩthi Kiambu thaa ici ndĩna mĩeri kĩndũ 3 ndĩrathi wa gatatũ ningĩ kũu Kiambu this month kĩndũ mweri this month ikianjia niĩ ngĩanjia kũimba magũrũ nona thaa ici nĩ maigui ngĩanjia kũimba magũrũ ngĩũria mũtumia ũcio tondũ akoragwo nurse ngĩmũria niĩ ndona ndaimba magũrũ na ndĩrarigwo nĩkĩ na ndirĩ ndaimba magũrũ akĩnjĩra ndarenda kũhe pressure no thiĩ ngathimwo kĩ ino pressure ndarenda kũhe yani no we akĩhe hit kũimba magũrũ gũkanaga na ngoro kana higo ũguo ũrĩa ngĩni advice nyambe thiĩ ngathimwo tondũ na pressure nĩ ĩtũmaga akĩnjĩra tokoro ndĩreciria mũno hakiri ciakwa cikĩnjũria atĩ kana hihi ndĩreciria ũhoro wa gũcoka kĩ stress ciakwa nĩ cia gũcoka na nja kana nĩkĩ nĩkĩo ndĩraimba magũrũ kwarĩ Saturday Sunday rĩ niĩ ngĩũkĩra ngiuga niĩ ndoka gũkũ office kũrĩa ndarĩ ndoete ndacereirio wĩra kũu rĩ ndatigĩte gĩbandĩ ũguo gaikaraga kũ ũguo ngiuga atĩrĩ gũthiĩ njoe gĩbandĩ gĩakwa ID njoke thiĩ thibitarĩ ngathimwo kĩ ngamenya nĩkĩ kĩũru na magũrũ makwa ngĩũka ngĩthura I44 ngĩoya gĩbandĩ gĩakwa ngĩcoka rĩu ngĩũka gĩthũrai ngĩthi thibitarĩ ngĩtagwo St Mary's ĩha gĩthũrai ngĩmera niĩ ndoka gũthimwo pressure tondũ thibitarĩ ĩyo ndamĩonire tondũ noho ndacukĩire ngari cia gũthiĩ Kiambu ũguo nĩ ndamĩonire nĩ ũkũmĩona ngĩthi makĩnjũria ũrathimwo pressure nĩkĩ ngĩmera kũringana na ũrĩa nderwo rĩ nĩ ũrĩa wanjĩra rĩ ndagĩkorwo hihi akĩnjũria tondũ akwĩra atĩa ngĩmera niĩ anjĩra kĩrĩa magũrũ mokanaga na ngoro kana higo kũringana na ũrĩa anjĩra kana pressure ũguo rĩ amba mũthime kĩ makĩnjĩra sawa magĩthima pressure mathima pressure rĩ akĩnjĩra pressure ĩ sawa no harĩ ũndũ marenda meke ngĩmoria atĩ gũthima nda hakiri ciakwa cikĩrũga cikĩnjũria atĩrĩrĩ Wanjiru the last time wathimire nda rĩ kwarĩ hĩndĩ ya kũdonate thakame na ndwarĩ na nda ũgĩcoka ũgĩthi kwa mũndũrũme ũyũ nĩguo njuke Nairobi no ngĩthima ndiarĩ na nda na thikũ ciakwa niĩ ngĩcitara rĩ ciarĩ sawa na nĩ ndahũthĩrire ndawa izi zinaitwa e-pills rĩu hakiri ciakwa cikĩgũtha atĩ no atĩa nona ngĩmera sawa nĩ tũthime nda no ndĩ na stress ndathimwo rĩ ngĩoneka ndĩ na nda no niĩ hakwa rĩ nĩ ndĩrarigwo rĩ
hakiri ciakwa niĩ ndona kata itarĩ ndiretikia ndagĩtarĩ ũrĩa arauga tondũ ndameraga nilifanya donate na nilifanyia test na sikuwa nayo na after that yes nilipatana na mtu lakini nilitumia nini dawa akijira madam nigukaga atia nigukaga ũguo akijuria the last ulireceive ilikuwa lini ngimera February yo niguo ni thiga donate makijira riu haha ri tondu uko confused tufanya nini tufanye scanning tugeka scanning nima tweka scanning ri mwana atwikire no akindu hau February muico-ini hau uguo hakiri ciakwa ciarugire so nikienda ku donate maybe nilikuwa na mimba cause walisema ni 28 weeks kitu kama hiyo o maratarira ni February hakiri ciakwa cikaruga tokoro ona aya athibitari iria ndathiete ku donate matiamenyi tondu nona marauga ndani yake ni ya February na haha ri daso February March nilio ndoka Murang'a riu tauni tukiona na mundurume uyu na ndanyua dawa uguo ni ndanyuaga dawa ndiona ki ndiona nda ni ndamenya ri ndakirwo ndina nda ri mundu wa mbere kuhurira no ni gwitu mucii tondu ndi ndikire na otherwise ngihurira mami hari undu ndirenda gukwira na kwira gwa atiriri east or west home is there ona mungikorwo muhitanitie na muciari ri muciari no mucia na muciari ndibora mami nie ndina nda ndigukuhitha akijuria nda merigana ngibora ndero ni mweri mugwanja 28 weeks akijuria baba wa mwana ngimwira ndimwirite tondu na ndiramenyaga ndina ki kwaria mandiamenyaga akijira we muhurire omwe ngimuhurira baba mwana ngihurira riu mundurume ucio ngimwira nie ndina nda na ndiro ni ara mweri mugwanja na ndiramenyaga tondu corona ni ndiramenyaga ri ona clinic ni igiaje kana ngeka okorwo ni uri andu meciragia ri gukiruta tondu no ni hakwa nderwo ndina nda na ndina mieri mugwanja na ndiramenya na ndiramenyaga akijira ni sawa nona uri anjira ni sawa ngimuria sawa riu sawa atia akijira we ni ekume no thaici ri kuringana nake ri thaici ndariki ndari wira o hau uguo anjira ri ningihurira mami tondu mami akunjuritie atiri kanda ni njirite baba wa mwana ngimuhurira ngimura mami ni ndamwira na njira sawa no thaici we ndari na wira na ndari na ki akijira koguo anjuria koguo ngimura mami ni uri ingikuhoya ni atiriri tondu kwira ko mwana no amutumia ni ndehoya njuke mucie gikigie mwana wakwa okorwo ni gugacoka njarie wira ri gasa after mwana wakwa ringi mwaka umwe mami anjirire njarie baba wa mwana ringi ndimwire akomborere nyumba ngimuria atiriri mami wariganira maundu maria hihi ndaneka kaundu kega ndaneka muci ucio gitumi kia unjire njarie baba wa mwana ringi agomborere nyumba uguo kuu mucie ndingiuka ndibatie guka kuu na kuu nie njue ni kuu mucie akinjira ndakwira atiriri thaici ndiri no hoti onawe thaici uhana uguo gutiri undu ungika caria baba wamo umwire agukomborere nyumba ngimwira atiriri yangikorwo baba wa mwana ndakiri no hoti ucio urecirie naguo ina ni mandakiri na mbia ri it means kuu mucie ti mucie nie ndibatie kuga kuu ni kuu mucie anjiri uguo
uguo niguo uga na njari baba wa mwana agomborere nyumba iyo niyo yari mieri yake riu haha ri nie hakwa ni njukite nie gucaria tu uteithio na ndungithie ona visa no ira process visa tha ici ndingi process ona ingiuka gutiri undu ingika siezi enda ndingithie hana uhana ndingithie uhana we meroreri uguo niguo maundu makihana na ni twakigwa rugano rwa madam no nyende ta ringi mundu ungienda kwaranithia nawe tondu undu wa mbere riria twaririe nawe mathaa ma interview wanyita 6 hours earlier niguo nanie nginya mwiciriria waku hanini nduri sawa fi iyo reke ngwire ndigukuhenia thibitari ndathire ndanjirie kindu mweri 12 ndeko scan ni sadio ndeko gitumo Kiambu ndathi Kiambu I think ilikuwa yari date 12 gwikwo etagwo rab gwituika ndire na thakame yari 6 point something nefati gukorwo 12 uguo ndire thakame na ringi hakiri ciakwa thaa ici ri no ni ndaheirwo ndawa cia thakame hindi yo ku thibitari na ngirwo ngura ingi thaa ici ni tuge ni ndanyua ndawa ngacoka ngariganirwo no irabidi ndare thibitari mweri cigana ndanjirire ndawa mweri cigana niguo menye ndigakirie ndawa tondu ndiranyua ndawa ngariganirwo kana ni ngunyuite ngacoka ho kunyua hau niho riu ndiretekia ndiu kana ni gwiciria muno kana niki ndiui hakwa ndiui pole sana no nyende uhe mwiroreri namba ya thimu nigetha mundu ungienda kwaraniria nawe okay namba yakwa ni 0723 259 604 shakera 0723 259 604 wow ngwiciria tukurikiriria hau mwiroreri ni ngurehagira cases nyingi cia andu aria makoragwo me Gulf ta riu hena ungi wiriga kunjariria kanjira situation yake ni njuru muno agakorwo nginya ati mundu uria wamwandikite wira ni aramurumirira ni tarenda kumunina ta ringi tondu ni mahitanirie wira-ini na maundu maingi ta ringi maria mekikaga kuria mwena wa Gulf ugakorwo ni uragwira moko magitonga gitari kiega hena angi makoragwo me lucky ugakorwo wina mundu mwega murarutithania wira no gwiciria kuringana na cases iria thikiririe majority matikoragwo me very safe me kuria mwena wa Gulf na ni njiguaga thirikari ikiuga ni irarora maundu macio ni gukoragwo na honge icio cia kurora andu aria me kuria Gulf magakorwo ati ni mara make sure maundu mao ni marathi wega na story ya madam uyu ni wa kimeigwa gwiciria namba yake ni ngwikira haha ungienda kwaraniria nake ta ringi umuteithie nginya kimeciria namba hau ni ukumuhurira na ndimucokagirie ngatho inyuothe muthiega na mbere na kwerorera video citu na ni nguhoyaga angikorwo werorera nginya haha na nduri ra subscribe gakoheana gitio usubscribe na uhinye notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwerorera mwena uria wa Facebook auto follow Gikuyu Flavor Media Gikuyu Flavor Media twina Facebook ni Nyarari ya Murang'a na Kish wa Muthoni kuria nginya mwena wa Facebook na nginya TikTok kwa guothe mutoforo nigetha mahoro ta maya na maundu magi maria marathi na mbere na kwiyumiria bururi uyu witu wa Kenya na nginya nja ya bururi twakorwo turi akumumenyithia na nitukenagira muno ni inyuĩ munyitanagira na ithuĩ niĩ ngetwo Timo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.